Kiromita nini kuma taũni-inĩ ya Karatina nĩ itũũra rĩgĩte ngumo ta Ndegwa Ndui. Itũũra rĩa Wamunyoro na nokuo mũciĩ kwa Rigathĩ wa Gachagua. Mũgarũ na matũũra marĩa mangĩ, barabara cia kũingĩra itũũra rĩrĩ nĩ njake wega, maĩ na thitima gũkũ irĩ mĩciĩ yothe, na rĩera rĩa itũũra rĩrĩ nĩ rĩhoreru na gũtirĩ inegene rĩingĩ. Atongoria a itũũra rĩrĩ na aikari marakenerera ngumo ĩrĩa itũũra rĩrĩ rĩgĩte, makiuga riri na ũthaka wa itũũra rĩrĩ nĩ ũmenyekete bũrũri-inĩ wothe o ta matũũra marĩa mangĩ marutĩte atongoria arĩa marĩ igweta gũkũ bũrũri-inĩ. Na tugaga charity begins at home. Ũngĩenda wega, menya mũciĩ waku kana harĩa umĩte nĩ wĩikarĩte wega. Koguo the significance itũ ya gũka gũkũ nĩ kuonania atĩ we are not ashamed of our tribal ũguo maramũ quote tribal tondũ ti tribal angĩkorwo nĩ kũrũgama na ũma wa rũrĩrĩ kũrũgama gũtwĩtĩria maendeleo ithuĩ we can go any extent. Siasa nĩ roko na ithuĩ twĩ associateaga na mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩrio nĩ nĩ Wanjikũ ground na ithuĩ twathikĩrĩria tondũ ta rĩu niĩ itũra rĩrĩa ndĩ itũra rĩa thurĩtwo nĩ andũ arĩa mathurĩte mathurĩte nĩgetha ngamathikagĩrĩria na gũtirĩ mũndũ ũtekaga public participation ona Jesu we mwene nĩekire public participation akĩũria arutwo ake inyuĩ mugaga ndĩ ũ rĩu na nĩngĩũrĩtie andũ akwa magakĩnjĩra atĩrĩrĩ ithuĩ tũrenda ũrũgame na Rigathi wa Gachagua. Na hihi thengia wa rĩtwa aikari a gũkũ magunĩkĩte na njĩra irĩkũ nĩ ũtongoria wa ũrĩa ũtũmĩte itũũra rĩrĩ rĩgĩe ngumo? Itũra rĩrĩ nĩrĩandĩkĩirwo andũ mawĩra, ciana citũ nĩ ithiĩte maborithi, ciana citũ nĩ ithiĩte nĩ ithiĩte ũrutani, nĩ ithiĩte nĩ ithiĩte mawĩra ma forest, thigari cia forest. Marauga ihoru rĩrĩa marĩ narĩo nĩ kuona atongoria makĩnyita mbaru kũhagũrwo gwa Gachagua no ona kũhana ũguo marĩ na gĩkeno kuona acokire na mũciĩ na marĩ na mwĩhoko atĩ Rigathĩ no arĩcoka ũtongoria-inĩ na njĩra itiganĩte. Wamunyoro TV-inĩ, Wamunyoro rendio-inĩ, nĩ tũramenya nginya mabũrũri ma western nĩ maramenya Wamunyoro nĩ ha nĩ ũndũ wanyu inyuĩ enyewe. Koguo nĩ kuga Wamunyoro nĩ kũndũ gũtuĩkĩte famous na tũtiretigĩra tũkiuga ũguo tondũ ũngĩkorwo nĩ wagĩciara mũthamaki rĩ, ndwĩtĩye nĩ ũndũ wa kaũndũ ta kau tondũ nĩ Ngai ũkũhete nawe wamũkĩre o ũguo wamũkĩrĩte. Nakuo gũka kwa atongoria mũciĩ ũyũ marakuoya na njĩra ĩrĩkũ? Atĩ thaa ici kũratarwo Wamunyoro, gũgatarwo Icaweri, gũgatarwo Sugoi, gũgatarwo Bondo. Ũngĩthikĩrĩria marĩtwa ma marĩtwa macio mothe ma matũra macio nĩ kũrĩa atongoria makoretwo marĩ na gatũ bũrũri ũyũ maumĩte. Koguo nĩ kuonania onake gĩkĩro gĩake nĩ gĩa atongoria acio. Ũngĩigua rĩu aragwetwo handũ hamwe na Icaweri, kwa Uhuru, Sugoi, kwa Ruto, Bondo, kwa Raila, hau nĩho mũtongoria Rigathĩ wa Gachagua nake arĩ. Koguo Wamunyoro nĩ itũra rĩega. No na kũhana ũguo, hihi atongoria aya nĩ kĩĩ maragĩra mũciĩ ũyũ mũnene? Tunangojea atupatie gari lenye ni chama yenye itabeba watu wa mlima yote, hakuna mlima nusu, mlima yote ya mlima West, mlima East, yote pamoja atupatie gari lenye tutaenda na ametuambia sisi tutakuwa watu wa kwanza kuteremka na hiyo gari letu lenye tutatumia. Kuma kũnanio kanda ya wĩra nginyagia thaa ici gũkorwo agĩtanio na itũra rĩrĩ rĩa Wamunyoro. Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa wakorirwo akĩrutwo ũtongoria-inĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa gwatuĩkaga aikaraga gĩcagi. Rĩu acokete gĩcagi kũrĩa aracemania na atongoria arĩa marauga gũkũ kĩrĩa maragĩra nĩ mataro ma gũkorwo magĩtongoria mũingĩ wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Wamunyoro gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.